Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Starehe, aciari marokire kũgĩra ciana ciao thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thukuru ũyũ magĩre ciana ciao ikarigitĩrwo mĩciĩ mũrimũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ homa. Amwe a arutwo aya makĩonekana kũhotwo na makĩria nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, ikinya rĩa kũria arutwo acio mainũke rĩkinyanĩirio thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka maabitha ministry ya gĩthomo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ona bodi ya thukuru ũcio. Shida ile tumeona tu watoto wanakohoa na hatujajua shida ni nini, lakini kukohoa non-stop kama 10 times non-stop mtoto anakuwa, sasa hatujaelewa. Some of us are suffering, then if it's to go, let's just everyone go home, because right now we are traumatized, we can't even read. Aciari matiamũkĩrĩte ũndũ ũyũ no hũthũ, makiuga ũrarĩ wĩra wa thukuru kwamba kũmenya kĩrĩa kĩratũma arutwo aya gwathimũra na njĩra ĩyo mbere ya mamarekereirie mainũke. They're the ones who've been in custody of these children, so I was expecting her to tell me these are the medicines we've given them, these are the tests we've done. Arutwo arĩa marĩ kĩrathi gĩa form 4 o matikũinũka no magũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE, no arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ makũrigitĩrwo thukuru. They are telling us it's not contagious, but me, I have a question for them. It started with 6 children because we got some SMS some time back. Now, as of today, more than 80 students are coughing seriously. Sawa, tumekujia watoto, kuna outbreak ya flu nini, but we have kids at home. How safe? Watoto wetu watakuwa safe aje? Hatujapewa direction yote tuwapeleke hospitali ama nini, tuwachukue tuwapeleke tu nyumbani waende kusambazia wale wengine. Arutwo aya matanyitwo gũcokereria thukuru mũthenya wa Jumatatũ kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.